ningĩ nĩ augĩte arĩ na mwĩhoko na rũhonge rwa magoti akiuga nĩ na matĩ nĩ rũgũthingata kĩhoto ũma na waragania kũngĩgakinya ndeto ĩno nĩ igekinyia magoti-inĩ. Thutha wa kwĩgũtha gĩthũri thikũ nini hĩtũku akiuga ndaramakio nĩ igeria rĩa mbunge rĩa kũmũhagũra ta mũnini wa mũtongoria wa bũrũri. Ũmũthĩ Rigathĩ Gachagua nĩonanĩtie kuororo wa ngoro rĩu akĩhoya mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto amuohere angĩkorwo nĩ amũhĩtĩirie na njĩra o yothe kana mũtumia wake Pastor Dorcas Rigathĩ. So my brother President William Ruto, if in our zeal to work I have wronged you, please find it in your heart to forgive me. If my spouse, in our duties for the boy child and our program, has wronged you in any way, find it in your heart to forgive her. Oho nĩ orĩtie ambunge angĩkorwo manararakwo nĩ mĩario yake gwa itĩna rĩa mĩaka ĩrĩ ĩrĩa akoretwo wabici-inĩ, onao mamuohere kuona arageragia gũkenia andũ arĩa mamũcagũrire marĩ na President Ruto rĩrĩa aragia ndeto cia shareholders no gũtirĩ mũndũ kana rũrĩrĩ endaga rũthutũkanio. And probably you find that in appreciating our people and the support they give the President and I, probably our utterances made you feel uncomfortable. We did not mean bad. We were simply appreciating the people who voted for us. Akiaria arĩ gĩikaro-inĩ gĩake gũkũ Nairobi hĩndĩ igongona rĩa mwanya kũrũmĩrĩra gũtemanio kwa mũtaratara wa kũmũhagũra mbunge-inĩ, Rigathĩ nĩorĩtie arũmĩrĩri ake mathingate thayũ rĩrĩ mbunge ĩratwarithia na mbere mĩhang'o ĩno gũtekũmakania ũrĩa itua rĩa mũthia rĩgatuo. Nĩathiĩte na mbere gũthingata mũingĩ makĩria kuma gĩtarũ kĩa Rift Valley matigetĩkĩre kũgayũkanio na mĩthingi ya gĩũteti kana kĩndũrĩrĩ. And the politics of the day should not in any way threaten our peace and our peaceful coexistence. Kenya is bigger than all of us. We have no other country other than this one. Oni ahananĩtie moritũ marĩa aragerera na nditi ĩrĩa President William Ruto agereire rĩrĩa arĩ mũnini wa President, akiuga rĩu thirikari ĩrahũthĩra hinya wayo wothe na honge ciayo ciothe kũmũkĩrĩra no Ngai nĩekũmũhonokia. I am very persuaded that God, the Almighty, that saw through President William Ruto in very difficult circumstances has gone nowhere. That God is still present and his might is not in question. Na ĩrĩ ta njĩra ya kuonania nĩeharĩirie kũregana na kũhagũrwo gwake nginyagia ndagĩka ya mũthia, Rigathĩ augĩte arĩ na mwĩhoko na rũhonge rwa magoti nĩ rũgũthingata watho ũma na kĩhoto, rĩu akĩrũria rũtigetĩkĩre kũguoyohio kana gũthogwo. Appeal to our independent institutions to uphold the rule of law and remain true to the Constitution so that we don't get in situations where we can have a country that feels that the rule of the jungle is in application. In the name of Jesus, together with their sons, Dick and Kevin, we declare the accountability. Na turio maũndũ-inĩ macio nĩ atĩ ona thengia wa kũhinyĩrĩrio nĩ ikundi na atongoria matiganĩte a kĩndini aingĩrĩre nĩguo kũhonokia mũnini wake President Ndagĩtarĩ William Ruto ũmũthĩ nĩ athire na mbere na gũkira na ndanaria ũteti ũrĩa ũrathiĩ na mbere gwakĩrĩria ona arĩ kanitha-inĩ wa AIC Milimani gũkũ Nairobi. Mũthikabu mũnene wa kanitha wa Anglican Jackson Ole Sapit nĩ ũmwe wa atongoria a kĩndini arĩa marahinyĩrĩria ndereti ya kũhagũrwo gwa Rigathĩ ĩteanĩrio, gũkũ akiuga harĩ na bata thayũ wa bũrũri ũkorwo ũkĩgacĩrithio na aya erĩ maunanĩre njũng'wa. Mũmbi wa Chege ena riboti makĩria.
Kuma riria ndereti ya kuhagura munini wa president Rigathi Gachagua yanjiriirie kugia na ũritũ na bunge akihitukia mũtaratara wa kumuhagura, Gachagua athiriti yake na ataramu wa maundu ma kiũteti makoretwo manyitĩrĩire President William Ruto na wewe na hinya wa kumuhonokia. Rais akiithinisha ning'atuliwe kutoka kazini, na yeye aliahidi wa Kenya naibu wake hatateswa, hataingiliwa. Hata walipokosana na Uhuru Kenyatta, Uhuru hakumfukuza kwa serikali, aliwacha akae. Akienda ithinisha ati mimi nifukuzwe kwa serikali, itakuwa ngumu sana kwa Kenya kumwamini tena. Na riu bunge ya bũrũri ĩgĩtanywo gũcirĩrĩra mũtaratara ũyũ wa kerĩ kiumia gĩkĩ, President Ruto nginyanagia na riu ndaronekana akĩrũmbũyania na ndeto ĩno mũingĩ-inĩ, mĩario yake arĩ kanitha-inĩ wa AIC Milimani ũmũthĩ agĩthema na ũteti wothe. No na gũkĩonekana gata hatarĩ na mwĩhoko wa Gachagua kwĩrisha mamwe ma mawoni ma mũingĩ ndeto-inĩ ĩno marahithũririe marakara ma mũingĩ harĩ thirikari ya Kenya Kwanza yothe, ciũria riu ikĩyumĩria kana hihi mũtongoria wa bũrũri ararĩ nduma-inĩ hoka nĩ morũrũ marĩa mũingĩ ũrĩ namo kuma kũrĩ rũhonge rwa ũgacerũ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z. Gachagua arĩ we wokĩrĩire rũhonge rũrũ nĩ kwaga kũhe president riboti nginyanĩru na ciangĩamũteithirie. Kama ni kufa tunakufa sote, na kama ni Rigathi anaenda mpaka Ruto anaenda. Ndio nilisema iko shida katika vitengo zetu za upelelezi, nikasema iko shida, na hiyo hata wewe unajua iko shida. Muthikafu munene kanitha-inĩ wa Anglican Jackson Ole Sapit nĩ ahinyĩrĩirie ateti mateanĩrie njama ya kuhagũra Gachagua, akiuga gũtirĩ moguni mekumana na kuhagũrwo gwa Gachagua rĩrĩ arĩ ihinda mũingĩ ũrabatara motungata kuma kũrĩ atongoria ao. Ni kama njia hiyo itatupatia stability katika nchi hii yetu ya Kenya. Stability yetu ni kutafuta namna ya kusahihisha makosa kama iko kwa njia ya kujadiliana na kuombana msamaha kama kuna mtu alikosea mwingine, kwa sababu tukianza harakati hii kana kwamba mtu akifanya moja mbili ni kubaduliwa katika ofisi, basi itakuwa mtindo na hatutakuwa na nafasi ya kuiongoza nchi ambayo ni stable politically tukiwa na malumbano kama haya. Mbere ya mũtaratara wa kuhagũra Gachagua gũtegemanio bunge-inĩ, athiriti ya President Ruto manyitĩrĩire gũtiarĩ na methugunda kana mũbango wothe wa kũngania thaĩri cia kũhagũra Gachagua na notha aethaga kuma kũrĩ mũingĩ wa Mount Kenya. No rĩu gĩkĩro kĩa harĩa mũtaratara ũyũ ũkinyĩte nĩ kĩonereria gĩa karata karĩa gakoretwo gĩthakwo thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza. As a leader of majority, I can tell you there has never been any impeachment motion against the deputy president. That has been his creation, and those that he walks around with is a sympathy-seeking gimmick. No member of parliament has ever proposed even to collect signatures. So it's only the deputy president who has been speaking about his own impeachment. Probably he's calling for it. Ngiribotera Kameme TV, ritwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Thutha wa atongoria a makanitha kuregana na rĩendekithia rĩrĩa rĩtemanĩtio bunge-inĩ ya Senate rĩa kũhe thirikari hinya wa kũnyabara makanitha, rĩu mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ oigĩte makanitha matingĩra matũ rungu rwa watho ũrĩa wendekithĩtio, ĩndĩ nĩ megwĩtĩkĩrio mera matemo mene kuona gatiba ya bũrũri nĩ ĩheanĩte wĩyathi wa kĩndini. Ruto arutĩte woni ũyũ arĩ kanitha-inĩ wa AIC Milimani gũkũ Nairobi thutha wa atongoria a makanitha gũteta na kuga kwarĩ na wĩiguano gatagatĩ gake na atongoria a kanitha mbere ya aingĩrĩte wathani-inĩ atĩ ndakanetĩkĩria watho wa kũramata makanitha ũgathĩkwo. Wangũi wa Mũirũrĩ na riboti ĩno. Kiumia kĩhĩtũku atongoria makanitha makoretwo magĩteta nĩ rĩendekithia rĩa watho rĩrĩa rĩtemanĩtio bunge-inĩ ya Senate rĩkĩendekithia kũgĩa na watho wa kũnyabara na kũramatwo kwa makanitha kĩwatho. Atongoria aya makoretwo makĩhinyĩrĩria makanitha marĩ na mĩtaratara na njĩra itiganĩte cia kwĩramata na oho kũrũnga arĩa marathiĩ mũgarũ na ndini. Wothe ũngĩgeria kũbinga ũhoro wa kũhunjia injiri kana kwĩra andũ Jesũ nĩ mwathani na kana kwĩra andũ matige waganu matuĩke andũ ega, ĩyo bill tũtingĩmĩenda na tũtikamĩenda ona thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Structure citũ nĩ itwĩtĩkĩrĩtie na nĩ tũhotithagia kwĩbanga na kwĩregulate andũ arĩa mena mathĩna
thĩinĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ nĩ tũrĩ njĩra ya kũmeta kũmarĩria. Oho maugĩte marĩ na ũiguano na president agĩetha kura hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 na akĩmerĩra ndagakinyanĩria watho wa makanitha maramatwo kĩwatho, ĩndĩ marekwo mera matemo mene na mĩtaratara yao. Ũmũthĩ President William Ruto nĩaumũkanirie mũrũgamo wake wĩgiĩ ndeto ĩno arĩ kanitha-inĩ wa AIC Milimani, akiuga makanitha nĩ megwĩtĩkĩrio mathiĩ na mbere na kwĩramata rungu rwa mĩtaratara ĩrĩa marĩire, akiuga gatiba-inĩ ya bũrũri kũrĩ na wĩyathi wa ndini. Apart from what the Constitution provides, we are a God-fearing nation, and we will equally defend our faith. And I want to give assurance to the church and to the religious institutions in Kenya that we will defend the right and the freedom of worship in Kenya, and it will not be compromised in whatsoever manner. Augĩte mendekithia ma watho ũrĩa thugundĩtwo wĩgiĩ ũramati wa makanitha ũrĩa twarĩtwo mbunge-inĩ ya Senate nĩ wa kwagarara wĩyathi wa ndini, akiuga ndini nĩcio ibatiĩ gwĩtuĩra matua megiĩ ũrĩa marĩtwarithagia maũndũ mao. And I want to ask those who have ideas to allow religious leaders themselves to develop how they want to regulate themselves and how the church, how religious organizations are going to go forward, because that was the recommendation of the task force I appointed. I want to remind those who are pursuing that kind of exercise that the Constitution of Kenya is very explicit on the freedom of worship, and there will be no compromise whatsoever. There will be no limitation whatsoever. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Na riboti ĩyo ya Wangui wa Mũirũrĩ nĩwe gũtũnengereria mweke wa gũthũmũra no ndũgathiĩ kũraya, nĩndĩracokereria na mangĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. StarTimes Sports all month long. Buy a StarTimes decoder at our business halls or dealership countrywide to experience passion from the heart of Saudi Arabia's most electrifying football league. This is absolutely wonderful. Renew your subscription today. The thrill of every La Liga goal, the intensity of every Bundesliga match. Coming down. Feel the passion, the power, and the pride of world-class football as the best teams battle it out for the sound of victory. Renew your subscription today. StarTimes. Enjoy digital life. Ĩĩ no wende andũ arĩa makũrigicĩirie, arata hamwe na famĩlĩ yaku mũikarage na thayũ na mũkenete. Nyitanagĩra naniĩ Ngũgĩ wa Karanja, ngĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership. Koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩgu. Oro mũthenya wa Kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Ũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate. O mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wĩbange. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV.
mwiroreri ni ndacokereria tuthie na mbere na maria matigarite na tugithie na mbere ni ati athii megukuitwo ni baadhi ya kambuni ya Chania Executive mwena wa Mombatha maonokire gikuo ciarera thutha wa baadhi ino kugwa iria-ini ria Indian Ocean kiroko kia umuthi. Athii aria mauma bathi-ini ino ni mahonokirio ni aruti wira a feri na muingi uria wekire mituki gutigirira gutire mundu wate muoyo wake hindi ya mutino uyu. Bathi ino ekumite guku Nairobi igithie mwena wa Ukunda riria iteire mwerekera na yagwa kiingiriro-ini kia feri kia Likoni no gutire mundu ukuire. Athaitiri a mitino ni matumirwo na ihenya niguo kuruta bathi ino na mihango ya feri ndikae gutharara kiingiriro-ini giki amu bathi ino ikuhingite undu ati gutire mundu kana ngari ingihitukire kuingira feri. Mkokoteni ulikuwa unapanda mlima ukaanza kukoza obstruction, so hii basi na kwa shauri kulikuwa kunanyesha, hii basi ikashindwa kupanda mlima. Maanake kubalance clutch huwa driver anapata challenge sana kwa upande wa clutch na breki wakati gari iko kwa mlima. Mwingine pia ishaitokezea, mimi shida naweza sema ni mkokoteni. Maanake mkokoteni iko mbele, hakuna magari zinaenda. So magari zote ziko kwa mlima. Na unajua gari ziko kwa mlima, anything inaweza happen kwa nyuma. Mkokoteni ilikuwa imebeba vitu za kutoka Kongoya, hizi malimali yani kama viazi. Zilikuwa ni viazi na sana sana wanabeba viazi, mandizi kutoka Kongoya wakileta Likoni. So ni kitu yao kila siku. So mkokoteni kitangulia kwenda inazunguka pata ngifika pale juu magari zote ziko kwa mlima. This was an accident and I just want to categorically say that the ferries are safe. The ferries are safe. We have been working in very close collaboration with Kenya Ports Authority to ensure that the standards are being met, that all deficiencies after inspections are being closed, and we are even going further to try and ascertain that the operations of the ferries are safe. Igongona ria mahoya nirirugamire kanitha-ini wa Joy Holy Trinity Gakungu Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga. Arumiriri a kanitha uyu magikumithia mikana iria mutungatiri wao akoretwo akirutirwo ni andu matoikaine makienda kiongo giake. Kuringana na mutungatiri wa kanitha uyu Njuguna Gakungu, kwa ihinda ria mwaka umwe akoretwo akiamukira ndumiriri cia kumuraga thimu-ini yake hamwe na maratathi maria makoretwo makirekio barabara-ini, no nahura riboti ceceni-ini ya borithi gutire makinya matacukitio. Mwandiki witu kaunti-ini ya Kirinyaga ni Wainaina wa Kiarie na riboti ino makiria. Ine wa Joy Holy Trinity Gakungu Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga, igongona ria mahoya ni rithatire arumiri ya kanitha uyu handu ha kuhoya maumuruka kanina kanene makuite ibandiko cia gukumithia mikana iria ikoretwo ikirutirwo mutungatiri wa Bernard Njuguna. Kuringana na mutungatiri Njuguna, kwa ihinda ria mwaka umwe akoretwo akiamukira ndumiri cia mikana thimu-ini yake hamwe na maratathi mareketio barabara-ini hamwe na gwake mucii mari na ndumiri ati kiongo giake ni kirendekana. Thiini wa kindu ta mwaka umwe muthiru ni kuri mutungatiri ndikugweta ritwa riake na rangi yake ndikugweta tondu no ndiramube gitio. Anjire Pastor Njuguna, wathaka nani ndukabunjia Kenya na wathaka nani ngugwikia njera utakeruta. Nijukuna mubango wa nie nyito njikio njera kanitha ukio bingo. No ndura nguga ni atiriri Ngai arogite-ini. Ni ora we na thoni muno atetungatiri kana no na ndiratigera mundu nie ndiratigera mundu nie njetigeraga uria uraganaga na akamenya kuria muoyo ucio thiaga. Ndiragwitigira we uroragana no ni twagukania tigana na ke tigana na pastor, wachana na reverend wetu, wachana na yeye kabisa. Njuguna ugite mikana ino yumanite na kanitha wake na aria maramurutira mikana ino ni aruna ake utungata-ini na onahura riboti ceceni-ini ya borithi gutire makinya makoretwo magitacukio na no athiite na mbere na kuheo mikana. Riria ndonire undu ni wathie muno date 16 September 2024 ni ndathire office ya DCI na ngiripoti kesi na makimiamukira. Riria mamukire kesi ino ngoretwo ngithie office-ini cia DCI o muthenya ngatirio mo ngathio yungi koguo ndiagita kuthie thiko 10 na kindu kana thiko 15.
no rä ndä undu utiri uraciara matunda mega niä nä ndä ramerire cigana nä cigana nä ngå thiä kuoya undu wa kwä ra andå wakwa undu nä warema tumä re barabara na nä ndatwarä te marå ä yo ya kumä ra barabara nä kå raga pasa akorwo nä marenda kä ongo gä a pasa matikethe kä ongo gä ake gä giki ona ni ndå gamä te abo ona ni maikare maketha kä ongo gä akwa ona ni nakio no nyä akorwo pasa nä mekå må raga tweterie morage ciongo icio ciothe kuba ndereba kuba makanga angikorwo kiongo kia muthinjiri ngai no gitio ona ithe gitu tuke turuto ni tondu wira uria muthinjiri ngai arutite wa gutunyitirira twokire tucionje ni twarugamire tugitwara na maguru ningi riu tucoke tugutuike ati arero no aruto kiongo ona ithue ni ithe witu ni ithe wakwa angituika ati no akuno ni mundu ona ni kabanjuragiirwo ba harä ndå mä rä ri icio iria ikoretwo ikä andäkwo Njuguna ahetwo itåmi cia gå thå kia mä ciĩ ene gwä tia arå mä rä ri yake mbeca makä mwä ra we no ngari nene akoretwo akä gå ra na ndaranyitane na atungatä ri a makanitha marä a mangä na må thia makamwä ra gå koretwo na atungatä ri aingä arä a manoka gå kå moya na magathiä na onake no egå korwo agä thiä mandä kä te megwä ka Bernard Njuguna Kũng'ũ o ta å rä a mekire Pastor Kĩthaka tutiwe githako cia kwirĩire ku tukamaka na tukainaina ni ndaboya andu ma DCI makundu gugitwo Wang'uru aikorwo matigwita andu aria na manjete twaranirie nie ni ngwiboya our CS Mr Kendiki Honorable tafadhali riu ni ngukwira wikuruke Mwea kana Kirinyaga andå-inä ha Kameme TV kuma kanitha-inä wa Joy Holy Trinity mwena wa Kungu Mwea kaunti-inä ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Na kũngĩ nakuo motungata kana aheani a motungata na nĩ manyitanĩire na andũ arĩa marĩ na mawathe a gĩkundi kĩa Wesley Women and Youth ũmũthĩ kũnyitanĩra woko-inĩ mwena wa Embakasi gũcangithia mbeca cia gũteithĩrĩria gwaka ceceni ya gũteithĩrĩria andũ arĩa makoragwo na mawathe magacocora icoka nĩyo ĩtagwo therapy. Na kũringana na aharĩrĩria a woka ĩno nĩ mahoete andũ a wendi mwega mamateithĩrĩrie gũkinyanĩria kĩroto gĩkĩ kuona andũ arĩa marĩ na mawathe nĩ mabataraga motungata ma mwanya na mũno ciana kana andũ arĩa marĩ na mathĩna ma cerebral palsy amu nĩ mabataraga gũcocorwo maita maingĩ ũndũ ũrĩa ũkoragwo ũrĩ na mũrigo mũritũ mũno kana ũrĩ mũrigo mũritũ mũno kumana na ngarama ya igũrũ ya kũheana. Ciana ici na andũ aya nĩ mahũthagĩra diaper nĩ mabataraga wheelchairs na indo ingĩ nyingĩ mũno iria ihũthagĩrwo nĩ andũ arĩa marĩ wathe ũngĩkorwo wĩ hau na Ngai hihi no akũhutia tondũ rengo itũ nĩ gwaka kĩndũ twĩtaga therapy center na therapy center ĩrĩa tũrenda gwaka nĩ ya kũhota gũcugurikĩra andũ arĩa na ciana iria irĩ mawathe na nĩ tũrabatara makĩria ma milioni 5 na milioni 5 ithuĩ tũtirĩ nacio no milioni 5 rĩ no cioneke harĩ niĩ nawe na mũndũ ũcio ũngĩ wa wendi mwega ũguo Ngai angĩkũhutia wĩiguo no wende gũtũteithĩrĩria wĩ karibu mũno tũgĩthiĩ woko yo mũthĩ tũrathiĩ nĩgetha tũgĩe center therapy center ĩrĩa tũngĩhota gũteithĩrĩria ciana ici nĩ ingĩhoya tu andũ a wendi mwega moke nĩgetha tũnyitane hamwe matũteithĩrĩrie nĩ tondũ ciana ici nĩ ikoragwo na maũritũ maingĩ mũno ona diet toyo maũndũ ta mangano kĩndangĩrĩa tarĩu mĩgate ta ĩrĩa mũrona ĩkĩrutwo harĩa nderĩa ũgakora urambirwo ningĩ ucoke mũhuko koguo challenge nĩ nyingĩ mũno tũgeragĩra na ciana ici na maũritũ maingĩ. Our appeal today and why we are having this walk is to create that awareness and at the same time asking people of goodwill, companies, groups, government, individuals, etc. to come and join hands so that we can start that center. And our aim is to establish that center in Embakasi, and we felt Embakasi Central would be the central point because we found the majority comes from Embakasi Central. Najua vikundi inaweza kuwa inapata msaada wa serikali na pia inaweza pata msaada wa wafadhili maybe kutoka humu mahali tunakaa ama pia nje ya nchi. Kwa hivyo vikundi pia ni muhimu sana katika kueneza uhamasishaji na usaidizi wa hawa watoto ambao wako na ulemavu. Na mwirori mwende riboti yo nĩ egũtũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku tucemanie wona